Thukuru-inĩ wa ũthuthuria ũkĩhũthĩra nyamũ mwena wa Karen nĩkuo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgomithanĩtie anyiti itemi kuma mabũrũri matanyihĩire 15 kũrugũria ngwatanĩro ya kũng'ethanĩra na kũrũmwo nĩ nyoka gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ, o mwaka andũ milioni 5.4 nĩo marũmagwo nĩ nyoka, 500,000 ao marĩ kuma gũkũ gĩtarũ kĩa Afrika, amwe magĩkua na angĩ gũtigwo na wonje, na nokĩo mwaka wa 2018 kũrũmwo nĩ nyoka gwataranĩirio na mĩrimũ ĩrĩa ĩtiganĩirio. Kenya o mwaka andũ 20,000 nĩ marũmagwo nĩ nyoka icio cia thumu, na harĩ andũ acio andũ 4,000 nĩ makuaga, na andũ 7,000 magatigwo mũndũ ona ndũngĩmũmenya. Gũkũ bũrũri-inĩ mathĩna ma kũrũmwo nĩ nyoka mehĩrĩirie mũno kũrĩa kwaraga mũno ta Mbeere, kaunti-inĩ ya Embu na kaunti ya Kitui, na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ matanyihĩire 4,000 o mwaka. Na cirarehe thĩna ũrĩa mũnene mũno nĩ nyoka ciĩtagwo cobra na black mamba. Na waigua nĩ black ti atĩ nĩ njirũ, nĩ kanua gakayo ũrĩa gakoragwo kahana. Harĩ ĩngĩ twĩtagwo boomslang no ti mũno, na ĩyo rĩu nĩgĩkũrũmwo na gũtirĩ ndawa yayo. Ciĩko cia kũrũmwo nĩ nyoka nĩcio cioete gĩcunjĩ kĩa 48 harĩ 100 kĩa haranio cia andũ na nyamũ gũkũ bũrũri-inĩ, na rũhonge rwa KWS rũhũthagĩra kĩgĩna gĩtanyihĩire bilioni 2 o mwaka kũrĩha arĩa marũmĩtwo. Mũhĩnga mũnene ũrigiti-inĩ wa kũrũmwo nĩ nyoka ũkoretwo arĩ kwaga ndawa, kuona ndawa nyingĩ iria irĩ bũrũri-inĩ ithondeketwo na thumu wa nyoka iria itakoragwo gĩtarũ kĩa Afrika, na nĩkĩo Kenya kũhĩtũkĩra ngwatanĩro ĩno ĩratongoria gũthondeka ndawa ĩngĩhũrana na thumu wa kuma nyoka o yothe. Na nĩtũkĩna nyoka tũigĩte gũkũ, nyoka ciothe iria cikoragwo ciĩna thumu, na nĩtwĩciĩkĩte ũthuthuria na tũkahota gũthondeka ndawa ĩyo ĩrĩa ĩkũhota kũhũrana na thĩna ũyũ wa kũrũmwo nĩ nyoka. Na nĩgetha andũ aitũ mũndũ ũkorwo na thĩna ũcio wa kũrũmwo nĩ nyoka ndagakorwo akĩrĩkia na gĩkuũ. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩranĩire kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria ũthuthuria ũyũ na itanya rĩa ndawa ĩno kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ o hamwe na gĩtarũ gĩothe kĩa Afrika. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. These are Egyptian from Egypt.